Nĩ mathiĩte macenjetie rĩu, means of communication nĩ ithiĩte icenjetie mũno. Ona kwĩ ndĩ njiguaga gwakagio mwaki, ĩ ndogo ĩgatoga gatoga ĩgatoga ĩgatoga, ũkamenyeka kũu kũrĩ ũhoro. Rĩu rĩ, niĩ no nginyĩre kũrĩa kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ĩtĩkĩre na gĩtĩo tũkorwo tũgĩgĩtirithania, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, nĩ amu tugaga nĩ kwendana ma no ti gũgĩtua cira. Thĩinĩ wa nenda icio no ngorwo ngĩgũkinyĩra, no ngorwo ngĩgũtambũra, no ũkorwo ũkĩnjĩra weekend yaku ĩrahanaga atĩa, njĩra Easter yaku ĩragĩtariĩ atĩa, ĩ nĩ ũrakiumagarire kana ndũnakiumagara. Andũ arĩa mathiaga na tekithĩ nĩ marĩmaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ya Easter yakinya, no maranjĩra ma reke ngwĩre Maina, niĩ ndiramenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, indo ciagĩte, niĩ ndiramenya mũrarega gũkĩhũthĩra indo na andũ nĩkĩ inyuĩ na inyuĩ. Okay, no tũrĩ a Ngai mũnene, ona kũngĩoneka ta gũkũritũha, tũtingĩgua, tũtingĩkua ngoro na tũtikũgũagũa. Reke nyambe ngũririkanie ndĩ na mbeca nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria, ngwetereire nĩgetha ũkorwo ũkĩnjarĩria na nĩgetha ngorwo ngĩgũtambũra. Ngwĩraga we wĩ my sonko, na no nginya ngĩtambũre erĩ atatũ arĩa marĩkĩtie gũkĩarahũka, na nĩgetha ona inyuĩ mũkĩigue mũkĩrĩ kuo sana. Okay, ndĩna thendi gũkorwo ngĩkũnengereria, na ũguo ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũteng'ere harĩa ha thimũ-inĩ yaku inye *283#. Ukimbie pale kwa simu yako nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgeria mũnyaka waku, nĩ tondũ ngwĩraga ũtamerithĩtie ndakĩrĩ agĩtiga gũkĩigĩrĩra ĩ kũhanda. Na no wega ngĩkũririkanie atĩ nĩ ndĩrona kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ mwokĩra na ĩkuo, by the way twĩ live, koguo no ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku hau. Ndawakuona pale, naona watu wamearahuka, ngacokia ngatho mũno makĩria. Ngwĩra gũtirĩ ũndũ ũnjĩkĩraga hinya ta kuona nĩ wokĩra hamwe nani tũgagĩtirithania, nĩ tondũ ya mũndũ ũmwe ngwĩraga na ngagũcokera rĩngĩ, gĩthiagĩrwo gũtuka na kĩara kĩmwe gĩtikĩrĩ kĩoraga ndaa. Ile ndaa, unajua ndaa gĩtirĩ kĩoraga ndaa. Reke nyambe ngũririkanie ũhoro wa mbeca. Ndĩna mbia na no ngũkorwo ngĩkũnengereria ũmũthĩ, nĩ ndĩ na ikabu ciothe inya, na nĩ kũhĩtũkĩra *283#, *283#, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box icio tondũ nĩ ithathatũ, ũrabatara kũorota ĩrĩa ũkwenda ĩmwe, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca ingĩkinya 500,000. Nĩ *283#, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box icio nĩ ithathatũ, cagũre ĩmwe ĩrĩa ũkwenda, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbia cingĩkinya 500,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria oro ikereka oro ikereka, tũkĩanjia thaa 1, thaa 2, thaa 3 na ikereka rĩa thaa 4. Ũguo thiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku. Ndĩrakwĩra wĩ mũndũ wa goro mũno makĩria. Nĩ ke okay, kũrĩ mugaga nĩ kerĩ, angĩ mugaga nĩ wa kerĩ, angĩ makoiga nĩ cucundĩ. Ĩ rĩu rĩ, niĩ nĩ ndakĩrega ithuĩ to ũrĩa kũkiugaga ithuĩ, na tarĩu kũrĩa gwitũ mũraga mũno tugaga nĩ Jumaine, tũtithira atĩ tũkĩgia atĩ mũno tugaga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumaine. No gũkũ Kĩambu mũno nĩ mũganga kerĩ, kaũndũ ta kau ũguo. Ĩhĩ, nĩ wa kerĩ kana wa kerĩ? Okay, nĩ sawa, we githĩ tũtirakĩmenya nĩ wa kerĩ kana nĩ kerĩ kana nĩ Tuesday. Kairĩtu ga kũrĩa Naivasha karahũkire tene tene, ĩ gaka gegwĩtwo Grace wa Naivasha, ona ndehera chai hau na thamos. Ĩhĩ, no ti thamos, nĩ mbirika, nĩ tũmĩtaga mbirika. Aranjĩra atĩ nĩ ithaa rĩa cai. Good morning Maina Kĩhumo, Naivasha nĩ twarahũkire tene mũno thĩinĩ wa Rĩkĩratha, na akauga ndĩmwarahũrĩre Sonia kana kana twana twakwa nĩtuo Jemo na Jose, me kũrĩa mwena wa Juja. Haiya, gũkũ no mbura. Thengiũ mũno makĩria. Haiya, Grace wa Naivasha, wĩ mwega, ndakũgeithia. Nĩ wega, mbura nĩ kĩrathimo, reke yure. No menye Juja nĩ tugire ti Nairobi, ndũgakĩrage andũ niĩ ramenya rĩu njikaraga gũkũ Naivasha, ndacoka Nairobi nĩ kũrĩa Juja. Nairobi ti Juja, Juja ti Nairobi. Kũu nĩ Kiambu. Okay, Wanjirũ wa Ndoro, City of Angels, kawa mũtwenderi, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, twĩkuo mũno makĩria, na ngagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ kũmenya wewe uko pamoja nami. Ĩ no menya na andũ a Ruri tũtigacoke kũgiana. Niĩ ndiuga atĩ mũikara gĩcagi-inĩ, ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Mũndũ ũgũtũmĩre Hector, ndakuona. Good morning, twĩ hamwe kuma kĩa Mwangi kĩa Mũrĩgaturi. Njoroge Kaimenyi mechanic kuma kũrĩa Thika, ũranjĩra jua kali Thika, tuko pamoja sana. Rĩu ĩno nayo yakwa ĩ, o hĩndĩ ĩrĩa andũ mokĩra ĩ, ĩkambia kũ misbehave. Niĩ ndiramenya ĩrenda atĩa. Inaanza kunini, inakataa nazo. Jua kali gĩka twĩ hamwe mũno, thank you mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kamenye, asante sana. Atĩ Jevaste Muigaste. Ngai. Ũcoka igue etagwo atĩ Muigai, atĩ Muigaste. Jevaste nĩ rĩkũ rĩrĩ? Okay, Nyandarũa njĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Mwangi wa Wendani, good morning. Gĩthumu Kandara twĩ hamwe sana. Kenyatta wa Home Best ũranjĩra twĩ hamwe mũno, kũu mwena ũrĩkũ? Nĩ gambia kũ misbehave rĩngĩ. Nĩgagũka. Acha kwanza nikimbie pande ingine. Dr. Hook mitambo-inĩ mũno makĩria. Ndĩrakuona hau ũranjĩra good morning mai na twĩ hamwe mũno Kikuyu geithie Samuel Kĩhara chairman na Shiro Kuba Sidza na Masejau. Kaĩ weekend yanyu ĩtarĩ njega? Kaĩ holiday Easter yanyu ĩrahanaga atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũraria about this Easter. Niki what is mũndũ ũgwĩtwo Gĩkanyua thoko ya Kayole. Morning, good morning mai na kĩumo. Tino watching Kameme TV from Kayole. Asifiwe, asifi aisifuye. Hau ndanyita ithe tiguo. Aisifuye mvua imemnyea, hakika imenyesha. Sifa na utukufu ni kwake Mwenyezi Jalali kwa kutupatia hiyo baraka. Aisifuye mvua imemnyea. Ndiatukereirwo, ndiacoke, nĩndacokaga kĩa hwaĩ-inĩ. Don't see me like this. Atĩ ndũkanjone oro ũguo. Iyo mũkenagia wow. Mũrĩ andũ a bata. Sanity Njeri ndĩrakuona President Zusho Maua Town mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie wakwa White Tune Zusho wĩ kũrĩa Nairoko. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Grace Naivasha ndakuona no acoka oro rĩngĩ nĩndakũona, thank you mũno makĩria. Wanjiru wa Ndoro nimekuona kutoka Kawamure Gĩcanga kĩa mami. Good morning, watching live from Matundu Rakina Nguvu Nyandarua County. Nashukuru sana Cobra Cobra ũranjĩra good morning. Bill Hamidhamo, thank you mũno makĩria ndakuona. Na nani mwingine wewe wewe nikukuonete, Jevaste nikukuonete na hiyo jina lako bana. Ati okay, okay. Ati say study ngĩaria ona ndiũĩ kana nĩ kũrarĩ thigũkũ, ũcio nĩ Mary Hector. Ati Grace Naivasha arauga atĩ arathekera tondũ don't see me like this. You are good people, you know that. Susan Kuria, Dani Ruiru Dam, kuma kũrĩa Ruiru Dam, pamoja sana na shukuru sana gũkorwo tũkĩrĩ na inyuĩ. Asante sana na shukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nanyi. Hii ni diaspora kule Kajiado mũndũ wa Kĩario wakwa White. Thank you. Naomi Mwangi, Njarahure Monica Kĩario wa Sunrise, Joro Joru Josiah, Irene Johnson, andũ aingĩ mũno kĩra Henry, Jeff Campbell, wengi sana nĩ marahũke na mendete mũno nĩkĩo wake marahũra nĩ andũ a goro mũno makĩria. Yeni, don't see me like this. Ndũkanyone oro ũguo atĩ ũhothia ũhothia. Thank you mũno makĩria, ngwĩraga mũndũ wa ngoro mũno makĩria tũratirithania nawe. Niĩ nĩ njagaga maũndũ maingĩ ma kuga no ngakiuga nye nĩ akũrathime ũkiumagara ũgĩthiĩ imatho tondũ nĩ njũĩ no ũkumagara na nĩgetha ũgakĩmathe. Mwathani etĩkĩre gũgĩtirithania hamwe nawe. Shiro kubwa sisi ndakuona nĩ wagerera kũrĩa Timre Kĩratha, thank you mũno makĩria. Good morning, nĩ ndacigeithĩka mũno makĩria na ndakena nĩ gũkuona nĩ ngũrigagwo wĩna kũ tondũ rĩmwe mwĩna mũndũ etagwo atĩa engineer wa Tash nĩ akerĩ ndũĩ nĩ agĩkomire ongereire nyũmba. Nĩ kũrĩ ũndoria kũrĩ ũndauga niĩ mũtimũgeithia andũ a Naivasha mũtingeithirie kanda ĩyo mũno makĩria na jeshi nyingĩ mũno ya Naivasha. By the way, thikũ ici mũraneti down nĩ mũrakoma tondũ rĩu rĩ, you know Naivasha what is ni nini Ciro o mũndũ ũgwĩtwo wa Naivasha njuge karĩkũ kangĩ mamenya na nja njuge kete don't see me like this. Njethera kangĩ kamwe njuge ndũkanyone oro ũguo. Njethera kamwe kamwe kega kangĩ ndarehwo gacai maci ndũnaihũria biũ no nĩ kega ndarehwo gacai maci nĩ gakũrĩa gatũra. Thank you mũno makĩria. Ndĩrenda tũthiĩ gwĩ kijana wa mwalimu na nĩgetha Tũgĩkĩmenya nake ũrĩa akoretwo agĩtaria thĩinĩ wa okay weekend yothe, holiday yothe arĩkia kũinama. Ĩĩ, na ciana ciĩ mũciĩ, by the way, ndũgacirore. Nĩ thaa ici nĩrĩo ũiguaga andũ marauga ngai cirarĩa na nĩ ciakura nĩguo watukũraga. By the way, wonaga arĩa angĩ nĩ mararĩa nĩguo warĩaga. Angĩkorwo thaa ici, by the way, ũngĩtarĩrwo irio iria ũrĩaga mũthenya mũgima, no kũrige nĩ na kũrĩ atakuona ciana cinakura. Githĩ ndiaria gĩthweri kĩega? Atĩ ciana cinakura, ciana nĩ irarĩa. Ndĩrenda kwamba gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndigahatũkĩra tha rĩera. By the way, tũgũtirire nayo nginya thaa 4. Energy ĩyo wĩtĩkĩre tũthiĩ nayo ũguo nginya rĩrĩa rĩkegera thaa 4, na ũnjĩre okorwo he kaũndũ gataragũkenia, njĩra, niĩ nĩ ngũkanĩrĩra. Niĩ ndiragũra guoya thikũ ici. I'm not buying fear. Ndiga ndiga wega, I'm not buying, ndiragũra. Ũrĩa ũrendia arainũka e mũharu. I'm not okay. Rĩu rĩ, tũtirithanie nginya thaa 4 kaũndũ karĩa gataũkanĩte. Oh, by the way, nĩ ndiganĩirwo na very sorry. Tũrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Pope Francis, yeah? Nĩ arakorirwo agĩkĩhurũka mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo pneumonia ũcio nĩ ũramũtindĩkĩte mũno. Na ndĩrona kijana mwarimũ na ngathĩti no gũthoma arathoma, nĩ agũtũtarĩria ndeto ici makĩria. Na nĩ tondũ wa akristiano othe na etĩkia othe a kanitha wa Katoliki, tũgathiĩ na mbere na gũgĩcakaya tũkĩrĩ hamwe nĩ tondũ wa gwĩtigwo nĩ Pope Francis, na ũrĩa ũrakĩhurũkire mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo akĩrĩ na igongona rĩa mitha kana thutha wa gũkorwo akĩonana na etĩkia. Na kũratuĩka nĩ Pope ũrĩa ũrendetwo mũno nĩ andũ, ararĩ Pope wa andũ. Niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, because o mũndũ nĩ arĩ kĩndũ gĩa kuofa, kila mtu ako na kitu cha kupatiana. Nĩ gĩthweri kĩega kĩu mũndũ ũgwĩtwo gĩkonyo. Kila mtu ana kitu cha kupatiana, ati kupeana, kupatiana, kupeana hapo hivyo. Rĩu werĩ ũkaririkanwo na kĩ? Tondũ tũrarĩgia kwa gwitũ kanitha-inĩ, tũkoiga atĩ Petero na Johana hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũhunjia, harĩa kĩonje kĩarũngiĩ mũromo-inĩ gĩkĩmahoya thendi, Petero agĩkĩrora ũguo arakarĩte mũno tondũ ndarĩ na kĩndũ, arĩ coinless, I mean besaless. Agĩkĩrora ũguo agĩkĩra, "Ma niĩ thahabu na betha ndirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware." We nĩ kĩ wĩ nakĩo gĩa kũheana? No wage thendi, no wage nyũmba, ũtuĩte atĩ mũndũ ahingĩrwo kanyũmba oke aikare, no wage irio atĩ twathiĩ atĩ ũtũrehere wagetha, no nĩ kĩ wĩ nakĩo? What do you have? Nĩ kĩ ũkaririkanwo nakĩo? Tondũ no ũgathiĩ, by the way, one day, one day, oh, one day, one day, gakiribu ga kĩhumo no gagekĩrwo ũrĩa athomaga rĩkĩratha, ũrĩa okaga haha bera kijana wa mwalimu. One day, I don't know when, but one day, whether it is after 20 30 years, maybe after 2 days, 3 4 5, tũrĩ a Ngai, tũtirĩ mwena ithuĩ, mwena ithuĩ nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũriumagara ũthiĩ ũgeni ũrĩa ũtacokagwo rĩ, ũkaririkanwo na kĩ? Tũraririkana Pope, mũthuri wendetwo mũno makĩria across the board nĩ etĩkia othe, wĩ Katoliki, wĩ kũrĩa kwa maĩ maingĩ ta ithuĩ, kila mtu alikuwa nampenda. Reke twambe tũrathe rĩera na nĩgetha tũcoke na icio, tondũ nĩcio ndĩrona ciĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ hakuhĩ ciothe. Ndũkagacie mĩtambo, twambe tũrathe rĩera. Ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngakwĩra wĩ mũndũ wa goro na wa bata mũno makĩria. Nĩ njokagia ngatho ndamenya twĩ nawe. Thengiũ. Gĩkonyo nĩ anjĩra, by the way, anjĩra kupeana na kupatiana yote ni Kiswahili sanifu na cha ufasaha. Ii, kwa hivyo sikuwa nimenoa. Nilikuwa katika ile hali ambayo inafaa, nilikuwa kwa mtaratara. Tena mũndũ wetwo kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana. Ndaigua kufasaha nĩ fasihi. Gĩkonyo nĩ mũthweri we. Nĩ mũthweri. Kiswahili Ndaigua. anakijua ni niguo. Kĩu aria rĩ. Ni kuna kujua na kuelewa. Na no ũkorwo anakienzi. Na actually na anakienzi. Rĩu kuenzi na kuona atĩa? Nĩ gũgĩtũgĩria. Oh, sawa, karibu sana. Asante sana. Gĩthweri rĩngĩ nĩ kĩritũhaga, no rĩu na nĩkĩo twegĩtĩkĩririo tũkĩarie mathatani, tũgakĩaria Gĩkũyũ gũkũ. No ona Gĩkũyũ no kĩritũ. Kũrĩ andũ okay, o mũndũ nĩ arathimĩtwo na njĩra ciake. Kwanza hakinya harĩa ha thimo rĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩritũhaga. Mũno mũno. Rĩu ũngĩkĩigua mũndũ ũraria Gĩkũyũ na akaria ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũrute. Nĩ Tondũ nĩ muonu ũgũkora maingĩ. Mũndũ nĩ ũgũkora andũ makĩaria makĩarĩrĩria ndeto, ũkĩigua kwĩra atĩrĩrĩ, ndũreimbagio nĩ gĩtĩ. Ikinye hau. Ciĩragwo ciume nene. Gĩkira. Reke ciume nene. Gĩkira kwĩra atĩa? Na nĩ weka wega nĩ kũheana pole. Gĩkira nĩ kwega. By the way, kwĩna mbura. I think all over the country twĩna mbura na nĩ yurĩte na range citiganĩte, na koguo irio nĩ tũgũkĩkorwo nacio. Oya. Nĩ nene rĩu na nĩ kĩrathimo tondũ Ma, tũramĩhoete ĩ nĩgetha thirikari ĩtige gũtinda ĩgĩtwĩra ũrĩa ĩgũithĩtie Ngakwĩra thogora. haha mwathani nĩ Na nĩ atwendete. ithuĩ tũrĩmĩte haha, nĩ mwathani Tiga nĩ ũtũiguĩra baba tha. ma. He, nginya mũtu ndũngĩroneka, nĩamenya ũguo. Ĩĩ, mũtu ndũngĩroneka. Ndũngĩroneka, koguo andũ matikanarigane gũcokeria Ngai ngatho. Tũtikanariganĩrwo tondũ nĩwe mũtũhei mbura Yeah, sure. na nĩwe mũtũhei irathimo ciothe. Na wamũkĩre ngeithi Nĩ nacio cia Gerard Karoki, arĩ o harĩa Ola Energy. Ola Energy. Mena Gĩtarũ. Kawĩra kao harĩa Gĩtarũ. Na wamũkĩre cia Wanyũike wa Kũng'u kũrĩa Ndanoka nginya na diaspora. Easter. Ndinamuona. We ndagĩcerage nake no na mũciĩ. Nĩ tũkĩarĩtie mtandao-inĩ. Okay, mwĩre okay na ũkakanjĩta. Ngwĩciria nĩ harĩa Easter ĩrarĩ haru. Ĩ Easter ĩyo. Easter ĩyo ndĩrarĩ na mbeca. Nĩ ndĩreciria no Na Easter nĩ nĩyo holiday ĩrĩa nene mũno, ona Christmas ĩkoragwo ya thikũ 2. Ĩ, ĩno kwa Easter yambagia nĩ Friday. kuma Yoka. Friday. Kuma Friday yoka nginya Monday. Nĩgetha tũgekora hachu. Nayo ndĩcenjagia na calendar. Na No nginya ũke Friday na Monday. Na ĩĩ. Wona waharĩra harĩa Thursday. Ĩĩ, koma gũkũma rĩmwe ũromirwo nginya Tuesday. Nginya Tuesday. Ũthiĩ ũgethe Ũmĩrĩrie. indo oya. Tondũ nginya bengi nĩ hinge, mawĩra nĩ mahinge, na magongona no mũhaka magĩthiĩ na mbere. Na wamũkĩre ngeithi cia Kamau wa Texas Kinyozi Ndamũgeithia mũno. harĩa 87, marĩ ona Wairimũ hau, na cia Mbuthia wa taxi. Na he mũndũ ũrakũgeithirie na nĩ tũkũmũhe pole, tũkĩheana pole rĩ Oya. ya gũtigwo nĩ baba mũtheru rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ngwaci, Ngwaci. Wa harĩa mũtego ũrorete Kanjerũ, nĩ arakũgeithirie. Oh, na tũmũhe pole tondũ nĩ mũgathoreki Ĩĩ, na nĩ mũtige nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Pope. Pope. Oh. Nĩ tugaga nĩ spiritual father. Nĩ ithe wake wa kĩroho. Kĩroho. Pole sana mũthuri ũgwĩtwo Ngwaci. Na Francis, tondũ nĩwe wĩihũrĩte news-inĩ rĩ, eĩtire rĩtwa, nĩwe wa mbere kwĩĩta rĩtwa Francis, Oh. na eĩtanirie na St Francis wa Assisi. Na St Francis arĩ kuo tũtarĩ kuo. Waigua nĩ 1200 rĩ. Ĩ, nĩwamenya ndĩraiguire ndeto ĩno ĩkĩrũmanĩrĩria ĩkarũmanĩrĩrio nginya na Peter Petro etagwo Peter. Nĩ Catholics metĩkĩtie Peter nĩwe warĩ pope wa mbere. Oh. Peter ũrĩa watũmirwo gwĩ Cornelio na nĩ aregaga gũthiĩ. Wĩragwo ĩni Peter ndamuona. Nĩ wamwona, na nĩ makararanagia mũno na Paul thĩinĩ wa Biblia, tondũ Petero augaga no mũhaka aya andũ arĩa me nja wa Ũyahudi no mũhaka mambe marue nĩgetha metĩkĩrwo thĩinĩ wa Christianity. Nake Paul akamwĩra irua rĩtirĩ na handũ rĩrokanĩrwo na ũngai. Tondũ thĩinĩ wa ũngai gũtirĩ mũndũrũme, gũtirĩ mũtumia. Rĩu nĩ Peter na Paulo. Rĩu nĩ Peter na Paulo. Ndakũhe rĩu ũhoro wa before rĩu before Pope rĩ, uga metĩkĩtie ũ arĩ kuo, uga Peter kana Paulo? Peter. Peter. Oh. Na Peter nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ ainamanĩte, ainamanĩte hau kanitha wa St Peter's Basilica wakĩtwo kũrĩa Roma. Peter Peter ndakĩrĩ fisherman, na nĩkĩo nĩkĩo wonaga mũtegi wa thamaki. Nĩ mũtegi wa thamaki, na nĩkĩo wonaga Pope nĩ akoragwo na fisherman's ring thĩinĩ wa guoko gwake, tondũ we agĩikarĩire gĩtĩ gĩa Ino mie nĩ kahistory kego na tũngĩũka andũ aya gatoreki nao matũhe mĩri ĩno. No Peter, no Peter tiwe watemanire matũ. Nowe. Nĩwe? Nĩ Peter watemire Hĩndĩ ĩno mũndũ Jesu gũtũ? aroka kũnyitwo Nĩ rĩ, Peter? Karĩa kamũgũnda ka Gethsemane rĩ. Nĩ Pope Peter? Ĩĩ, arĩ na rũhiũ. Nĩ Peter? Aku eragwo atĩrĩrĩ, by the way, Jesu nĩ amũenjoyaga mũno tondũ akuaga hiũ igĩrĩ, ndakuaga rũmwe. Rũrũ na rũhiũ rũrũ rĩ rũnoretwo mĩena yerĩ. Rĩu rwarĩ rwa kwĩ defend. No arĩ kĩguoya, githĩ ndũrakĩririkana nĩ egũkana Githĩ Jesu towe wakana Jesu? Maita Maita matatũ. matatũ. Rĩu Peter ũcio nĩwe? Nĩwe ũcio rĩu kũringana na Na etĩkia Catholic. Ĩĩ, nĩwe warĩ Pope wa mbere, na nĩkĩo maugaga ona Pope ũrĩa wĩho aikarĩire gĩtĩ gĩa Saint Peter. Oh, Peter, Peter, Saint Peter, Peter mũtheru. Ĩĩ. Ũrĩa. Ũrĩa. Na nĩ ndeto na ĩkorwo nĩ akĩambirwo na nĩho makire kanitha rĩ, tũngĩkĩrega nĩkĩ? Nĩho hau rĩu. Ĩkorwo nĩ ambirwo ainamanĩtio kĩongo rĩ, augire ndakwenda kwambwo ta mwathani Jesu. Ĩĩ, nĩ augire atĩrĩrĩ, ona akorwo no gĩtĩo mũrakĩhe mũkĩnjũraga rĩ, mũtikanjũrage kana mũtikanyambe ta ũrĩa mũnene wakwa Ambirwo kana mwathi wakwa, my lord, arambirwo. Ũhoro ũcio nĩ igua ũrĩa Rĩu akĩambwo Ainamanĩte. Na thĩinĩ wa atũmwo othe, by the way, 12, mũtũmwo ũrĩa wakuire gĩkuũ natural no Johana. Ũyũ warugĩtwo na nyũngũ akĩrega gũkua. Arugirwo na nyũngũ akĩrega gũkua. We nowe wakuire gĩkuũ natural, na nĩwe Akuire nĩ wandĩkĩte ibuku rĩa Revelation. Kaingĩ ona Christianity tũmwĩtaga John the Revelator. Nĩ imagine agĩcamũrwo na akarega gũcamũka. Aracamũrwo na maguta na akaga gũcamũka. Niĩ no nyende ũguo na mũndũ onake Thaa ici ũrogeria ũkuma kĩrĩa gũcamũka. Tũingĩre kĩrĩa, tũingĩre ngathĩti-inĩ na tũkwanjia na ndeto ĩno. Ndĩrenda ũndeithie tũbange kaũndũ tũrĩanĩre mũthenya ũmwe na macambĩki maitũ. Just By the one way, day. it's very important. Yeah, from maybe next month we Tondũ can panga macambĩki aya nĩo matũmaga tũkorwo twĩ nĩo gũkũ matũkĩragia rũcinĩ tene. Na nĩ matwĩraga Matwĩre ona nĩo me nĩmatwĩre. ground actually. Yes. Ũngĩtua kũhũthĩra Ona tũtakĩoine gĩtĩ rĩu Yes, gĩkorwo tũthiĩ twacemania. Kĩrĩa tũcemanĩtie no Grace wa Naivasha. You know, there are so many people ũngĩwe kwa Hoiti ni andimũĩ, no twethe kanyamũ kaũndũ we tũkũbanga nawe kaũndũ. Ĩĩ, Next ona week rĩu ũkoga kaũndũ. Ona rĩu ũguo rĩu ta rĩu tũragweta ũhoro wa ngwacĩ rĩ na gacari rĩ, nĩ andũ matwĩroragĩra. Ĩni a ũrĩa nginya ũyũ wĩna gũkũ na kũu kwa Mũrenda. Ĩĩ, Wanyũike wa Wanyũike. Ũcio ona nĩwe ũkagũra mbũri. You see, we can plan something, we just sit down and Tũikare thĩ twaranĩrie. Kabisa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndeto icio cia Pope rĩ, ti cia gũteanga mahinda tondũ nĩcio tũraria ũmũthĩ. Na nĩ ka history kega mũno makĩria tondũ tarĩu ona andũ angĩ rĩ nĩ mamenya atĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ Peter nĩwe warĩ Pope wa mbere. Na no ũgũre he mbuku ĩtagwo The History of the Popes. Tondũ rĩu ũyũ Francis rĩ Ũyũ nĩ wa magana arĩ maigana? 266. Ũyũ nĩ 266. Koguo rĩu ũrĩa ũgũthurwo in the next 15 to 20 days Nĩ wa 267. ĩgũkorwo e 267 kuma rĩrĩa Na nĩwona nĩ kanitha kahistory kanene we? wakĩambĩrĩirie. Nĩ kahistory kanene, na wagũra kabuku kau getagwo The History of the Popes kana ũgĩthome ona encyclopedia, nĩ ũgũkora kuma wa mbere nginya harĩa tũkinyĩte no mũndũ ũrĩa achivire. Ta rĩu nĩ ndĩraroraga ũrĩa Francis, nĩkĩ gĩatũmire athure Ũyũ. Ĩĩ, Francis ũyũ. Tondũ rĩu etagwo Francis one, nowe ndagĩciarirwo agĩtwo ũguo. Nĩ gwĩcenjia rĩtwa. Nĩ gwĩcenjia tondũ aciarĩirwo Argentina. Argentina. The first pope wa kuma the Americas na wa Latin America. Kũrĩa Argentina matikĩaragia Spanish, tondũ bũrũri wa Brazil thĩinĩ wa South America nĩo maragia Portuguese, acio angĩ othe maragia Spanish, na nĩo metagwo Latin America. Nĩwe pope wa mbere gũthurwo Kuma mwena ũcio. Kuma mwena ũcio. Na rĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ Athurwo 2013 thutha wa Benedict kũ resign. Benedict, by the way, nake arĩ pope wa mbere kũ resign kuma mĩaka 600 ma ũrĩa wa resignĩte hau mbere. Ino kai mara me Ũguo history nene Pope- ino. Nĩ history nene. Yani 600 no kwarĩ andũ. No kwarĩ na andũ na Pope akiuga we ekwĩĩta Francis, Francis one inona ya Francis of Assisi. Francis of Assisi rĩ, nake arĩ poet na akĩrĩ o mũkanitha, arĩ o mũgathoriko na arĩ monk, nawe aroraga athĩni. Twĩkagĩre karatathi kau ka namba 1 tũthiĩ na mbere nako tũkĩragwo ka history gaka ũmũthĩ nĩ tũkũmenya ũmũthĩ tũrathoma history. Ũmũthĩ nĩ No menya history. ũmũthĩ ĩno history rĩmwe tuonaga tarĩ ng'ano cia marimũ, no nĩ ũguo ũhoro wa ma. Ithe Na tiguo? ũkĩaria ũhoro wa 1200 AD, ĩyo nĩ mĩaka magana maigana, 800 me kĩndũ, 900 me kĩndũ kuma hĩndĩ ĩyo. Mĩaka ta 800. Ĩĩ. Tondũ tukĩrĩ 2025, ũraria ũhoro wa 1200. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Asisi akĩrĩ kuo, although aciarĩtwo, ndaciarĩtwo agĩtagwo Asisi. Ĩĩ, onake no gwĩcenjia. Warora history rĩ, ĩhĩ nĩ moyaga marĩtwa. Warora history nĩ ũgũkora ndaciarĩtwo agĩtwo Saint Francis of Assisi, na Pope Gregory ũrĩa wokire thutha ũcio nĩwe wamũtuire saint. Process ĩho ĩtagwo canonization. Akĩmũtua saint nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa kũrora athĩni. Rĩu nake Francis nĩ aranyitanaga mũno na athĩni. Ona rĩrĩa arĩ gũkũ 2015, mbica ĩyo ũkũnyonagia, nĩ acerire Kĩbera. Aretwo the People's Pope. Ĩĩ. The People's Pope. Na actually ngathĩti ya People ĩramwĩta ũguo. People's Pope. Ĩĩ, ngathĩti ya People Day. Pope wa andũ. Ũyũ ũrarĩ pope wa andũ, kana arĩa makĩmwĩtaga na rĩtwa rĩngĩ batha rĩ, nĩ batha wa andũ. Wa andũ. Ĩĩ, ararĩ mũndũ ũrakuhĩrĩirie andũ mũno. Mũno. Na nĩ ũramuonaga mũno kũrĩa kwĩna kũbatarĩte, kũrĩa kwĩna ũbatari agagĩthiĩ mũno, na nĩ araragia mũno ũhoro wa kũnina mbara. Oh, yeah. Nĩ araragia ũhoro wa Israel na Gaza, na akamera korwo no mũikare thĩ ta brothers, ĩ tondũ kũrĩa Israel na Gaza rĩ, akĩrĩ brothers. Nĩ brothers. Ũyũ nĩ Ishimaeli. Mũrũ wa mũrũ wa nyina na nĩwe Isaka. waciarĩtwo nĩ Ibrahimu. Etagwo atĩa? Nĩ Isaka? Na Isaka. Ĩĩ. Ishimaeli ndagĩciarwo kũhĩtũkĩra kwĩ Hagari, ũyũ warĩ Kairĩtu Mũegyptian. karĩa karĩ ka wĩra. Karĩa karĩ ka wĩra karĩa Sarai akĩnengerire mũthuriwe. Tũirĩtu twa wĩra twĩtigĩre. Nake No- mũndũ no- gwĩtwo Isaka rĩ, No ndĩgakanire ndinĩ na ũru na irĩtu a wĩra tondũ nĩ Sara. Nĩ Sara. Hekire atĩrĩrĩ, Wera Ibrahimu tondũ atĩrĩrĩ. nĩ twacoka history-inĩ. Ĩni, nĩ Sara, tũtiga kuga atĩ mũirĩtu wa wĩra. Nĩ wĩra wa Sara ũyũ. Gwathire atĩrĩrĩ, Sarai nĩaga mwana ihinda inene mena Ibrahimu. Ibrahimu akinyia mĩaka 90 atarĩ aragĩa kĩ? Mwana. Atarĩ aragĩa mwana, na nĩ atũrĩte erĩirwo nĩ Ngai kĩĩranĩro nĩ ũkagĩa kĩ? Mwana wa kĩĩranĩro, nginya rĩtwa rĩkaheanwo. Sarai akĩrora akĩona atĩrĩrĩ, no korwo mwana ũyũ tini ndarĩ ngaciara, No tondũ matukũ makwa nĩ mekĩte Nĩ mathirĩte. Nĩ mathirĩte. Agĩthiĩ akĩnyita maid ĩrĩa maimĩte nayo Misiri, akĩmwĩra, "Thiĩ ũnjiarĩre mwana." Hĩndĩ ĩyo mũtumia nĩ Nĩethagĩra mũthuri. Ĩĩ, akakĩmwĩra. Ona Gĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ kwarĩ ũguo Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda hau mũno. Ĩhĩ, nĩ gũkũririkania tondũ rĩu nĩ Nĩ tũnyitanagia kwarĩ Isiraeli atĩrĩrĩ, wĩra na Gĩkũyũ. ũngĩkĩingĩha mũno rĩ, wa mahiũ na mĩgũnda rĩ, nĩ ũgwetha mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũgũgũteithia. Ona kũrĩa kwa Kalenjin nĩ kũhikanagio, mũtumia akahikia mũtumia ũngĩ, no ti kũmũhikia literally, nĩ kũmuoya akamũnengera mũthuriwe nĩgetha magĩe na njiarwa. Nĩguo Rĩu sawa. haha nĩho Ishimaeli onekeire, na Isaac agĩciarwo Ishimaeli arĩ na mĩaka 16. Arĩ mũnene. Rĩu Pope nĩ arameraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ brothers, tondũ mũkĩrĩ ũyũ nĩ mwana wa Ibrahimu, Ishimaeli, nawe Isaka wĩ mwana wa Ibrahimu, nĩkĩ mũrorania? Na kamwana kau kanini nako nĩ gakari. Nĩ Nĩ Isaka? Ĩĩ, nĩ Isaka. Ta Gatũraga arihaga thaa ici brother yake. gakĩmarihĩte kũmariha biũ. Na makĩheo irathimo, nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ, we Isaka nĩ ngũkũrathima na kĩrathimo kĩa irigithathi kwa Ibrahimu. Nawe Ishimaeli rĩ, ona wĩ ndigiri ya werũ, tondũ etagwo ndigiri ya werũ ũngĩthoma Genesis rĩ, no ngakũrathimĩra werũ-inĩ ũrĩkũ? Werũ-inĩ ũcio. Na no ũririkane kĩama kĩa mbere kĩrĩa aringĩirwo kĩarĩ gĩa kũheo maĩ maya Ngai e werũ-inĩ. E werũ-inĩ. Rĩu haha nĩho Pope aracoka akamera, mwĩ brothers, tigai mbara ĩrĩkũ? Ĩyo. Tigai mbara ĩno. Na wathiĩ Ukraine noguo. Mũ Ukraine na mũ Russia rĩ, no andũ amwe makĩrĩ kũrĩa Asia. Koguo makerwo tigai gwĩka atĩa? Tigai kũrũa. mbara. Tondũ mbara ici rĩ, nĩ ihinyagĩrĩria mũno mũndũ, na especially atumia na ciana Ciana na nini. atumia sure. Na Pope ndeto ĩno nĩyo arahunjagia mũno makĩria. Tatiga karatathi ka namba 2 rĩ, ka ngathĩti ĩno ya People Daily rĩ, tũngĩthiĩ na mbere na ka history ĩyo nĩ njega by the way. Na o ũndũ ũkĩrĩ o ihinda rĩaguo, o tũkĩhe gwatheka koherethu, tondũ tũtingĩraria cia ma history ĩno gũtangĩra, you know, Pope nĩ atũma tũciarie. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 2 ndĩrona, you know, nĩ arehete, no tuge Pope nĩ arehete president atatũ hamwe Hamwe gũkũ Kenya. Gũkũ Kenya mwaka wa 2015. The second, the third and the fourth. Acerire President Uhuru president hĩndĩ ĩyo. 2015. Na ũririkane thĩinĩ wa wathani wa Kenya tũkoretwo na Pope na, I mean, na president erĩ a Catholic. Wa mbere arĩ Kibaki na wa kerĩ arĩ Uhuru. Na ona ũmũthĩ Uhuru nĩ practicing Catholic. Na koguo rĩu akĩ welcome Pope rĩ, ara welcome head of state. Ũririkane Pope akoragwo e head of state kũrĩa Vatican. Vatican. Head of state and government. Nĩ thirikari. Na bado nĩwe mũnene wa the Catholic fold. Mũndũ mũnene. Nĩ mũndũ mũnene. Arũgamĩrĩire bũrũri na akarũgamĩrĩra kanitha. Na kanitha wa Catholic tiga rĩu aithĩramu, aithĩramu nĩ maingĩhĩte. Magakorwo rĩu nĩ aingĩ almost to that level. No ũmenye nĩ Pope nĩ arũgamĩrĩire Catholics aingĩ arĩa marũma na tũkĩmahe pole. Rĩu agĩũka Kenya rĩ, aroka ena ngũbia icio ciothe. Ngũbia cia ya gũkorwo nĩ mũnene wa bũrũri harĩa Vatican, na nĩ mũnene wa Catholic Church, na akora president Wakwa president bado mũ Catholic, na acoka akora ona ũrĩa ũrarĩ hau mbere rĩ, arĩ o mũ Catholic. Ararĩ o mũ Catholic. Mũndũ ũgwĩtwo Moi arĩ wa AIC, no ririkanaga nĩ athiaga AIC. Jomo ndirĩ sure, no nyonaga tarĩ mũ Anglikana, na andũ a history rĩ, nĩ nĩ marĩtwĩra. Atukanĩtie tondũ arĩ na ũindi thĩinĩ wake. O arĩ na ũindi thĩinĩ wake. Ũkĩgweta ũindi ũrenda kuga atĩa? Arĩ na roho wa kanitha wa Indi, nĩo mambĩrĩria kanitha wa Indi. Gwathiaga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ etigĩrĩte mwĩbĩa na mũthũngũ. Ũguo gũtirĩ mũbĩa na mũthũngũ. Tondũ rĩu nĩ aroraga akona atĩrĩ, arokire na Bibilia mwena ũyũ na rũhiũ mwena ũyũ kana mũcinga, agakĩmũtunya mũgũnda. Na nĩ kwarĩ andũ metagwo ngati, nao makĩrĩ o Kanitha. Marĩ o kanitha, especially kũrĩa kwa Church of Scotland. Scotland ti harĩa haitũ Thogoto? Nĩ harĩa Thogoto. Matikĩrĩ Presbyterian. Mũbĩa nĩ kĩrĩa? Na nĩ kwarĩ gakũnia. Mũbĩa nĩ Catholic? Mũbĩa nĩ Catholic. Mathiĩ atĩ mathiĩ kumbũra rĩ, magakorwo tukũ. Na harĩ rĩu nake gakũnia ũyũ rĩ, ndũĩ nĩwe weranagĩra. Etagwo gakũnia tondũ ekũhumbĩrwo na ikũnia, identification parade, atinio tũmaitho ikũnia-inĩ nĩgetha akiuge kĩhumo rĩ, na Zack nĩo mararehage ngũĩ mũgakĩnyitwo. Na andũ aya bado marĩ o kanitha. Rĩu haha nĩho ngwĩciria Jomo rĩ, na andũ arĩa marũagĩra wĩyathi rĩ, maingĩrire kanitha ciao cietagwo independent. Na marĩ na cukuru ciao cietagwo independent. Nĩgetha ndũgatware mwana agathomithio nĩ mũthũngũ. Nona tũ history tũngĩ no twega. History icio we na nĩ tũgũka mũthenya wa history twĩra na mũkwenda twambĩrĩrie kũ. Rĩu agĩgĩũka gũkũ nake ũyũ 2015. Agĩũka gũkũ 2015. Na nĩ erĩtwo ndagoke nĩ ũndũ wa security issues. Nĩ ahetwo advisory nĩ America. Hĩndĩ ĩno nĩguo twagiana mũno na Al-Shabaab. No ũririkane kuma mwaka wa 2013 na 2012 nĩ kwarĩ na attacks nyingĩ mũno cia Al-Shabaab. Koguo America kaingĩ nĩ meraga citizens na andũ othe a thĩ, mwenda gũthiĩ Kenya, be cautious. Tondũ no ũingĩre handũ hoteli kana mall na mũkorererwo nĩ kĩ? Nĩ terrorists. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na travel advisory. No Pope no okire. Na ũririkane hĩndĩ ĩno bado twĩna period ĩho ya ICC. Nĩwaririkana Ocampo, Bensouda atanoka, tondũ wa post election violence ĩrĩa twarĩ nayo 0708 hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ president, bado no kwarĩ na gĩthĩna kĩu. No Pope we mwenyewe akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ Africa, na thĩinĩ wa Africa ngũthiĩ mabũrũri matatũ, Kenya na Uganda na Na Kenya nĩ twendetwo nĩ mwa. Na akiuga atĩrĩrĩ, Kenya no ngaturia. Ũngĩthiĩ haha university, Haha tondũ ĩ Nairobi. Haha rũgongo, University of Nairobi, nĩ ũgũkora harĩa igongona rĩa mitha rĩarutĩirwo in the presence ya nginya president wa hĩndĩ ĩyo, na monument ĩyo ĩrĩ oho. Ndĩraiguire nĩ yangazĩtirwo, the 1 acre approximately piece of land, nigetha ĩkorwo ĩ rungu rwa thirikari nene, nigetha mũshirika either wĩ mũgathoreki kana ndũrĩ mũgathoreki, no ũthiĩ ũkerorere kana ũgagĩthome na maũndũ macio ma ũkanitha. Ndĩrona harĩ mũndũ ũguo tũroiga, arĩ mũndũ wa thĩ mũno. Thengia ya ngoga icio ciothe wamwĩkĩra rĩ, ararwo nginya no ũthiĩ Kenya ũtharĩkĩrwo na ndangĩigua guoya tondũ Ndangĩigua guoya. Augire atĩrĩrĩ, it must never be used to just okay, God's name must never be used to justify hatred and violence. Hĩndĩ ĩyo rĩu araria ũhoro wa rĩrĩ, gũkũ Kenya kwĩna thĩna wa terrorism, na terrorism ĩkorwo ĩ extremism ya religion. Rĩu nĩkĩo arauga atĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩtiagĩrĩire nĩ kũhũthĩrwo atĩ nĩgetha mũrũ wa nyina orage mũrũ wa nyina, kana mwarĩ wa nyina orage mwarĩ wa nyina nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ haha rĩrĩa tũretwo kabiri nĩ mũithĩramu rĩ, kabiri nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ndũrĩ mũithĩramu. Wanyita na ũra victimizwo kana ũroragwo nĩ gũkorwo ndũrĩ kĩ, ndũrĩ mũithĩramu. Rĩu haha nĩho augaga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩtiagĩrĩire nĩ kũhũthĩrwo nĩgetha mũndũ orage ũrĩa ũrĩa ũngĩ. Ũngĩ. Toguo rĩu ũkĩaria ũhoro wa conflict ya Gaza, Ishmaeli na Isaac makĩrũa, mararũa in God's name, tondũ ũngĩũria Isaac egũkwĩra we nĩwe waheirwo kĩrathimo, tondũ tene thĩinĩ wa Kĩyahudi wathoma history, mwana ũrĩa mũkũrũ, kĩhĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe. Na kĩhĩĩ gĩkĩ kĩaneagwo indo ciothe nginya irathimo cia ithe agaĩre acio aya angĩ. Na nĩho haha Jesu atuĩkaga nĩ gwaka araka ũthamaki ũrĩa aneirwo nĩ ithe nĩgetha atũgaĩre e big brother. Ndikana wanyita nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma religion rĩ, kwĩrĩ andũ mamenaga arĩa angĩ tondũ matiĩtĩkĩtie ũrĩa we wĩkĩte atĩa? Wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkĩtie. Na nĩ ũru mũno. Na makambĩrĩria kũmoraga na makambĩrĩria kũmahũra. Rĩu Pope Francis arauga atĩrĩrĩ, tiga kũhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ kana gũthĩnia, gũ persecute mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ithomo rĩega tũngĩruta narĩo, by the way, nginya thaa ici nĩ tondũ wa mawĩtĩkio maingĩ marĩa mekuo. No tige kuona ta wĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ, ta wĩ mwega gũkĩra mũ Catholic, wĩ mwega kũrĩka mũ ACK kana gũkĩra karĩa gaitũ ka maĩ maingĩ, ũkona ta wĩ mwega gũkĩra ithuĩ. Ũcio. Tondũ rĩu rĩ, ndũkahũthĩre rĩtwa rĩa Ngai kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, na tũkĩmũrĩka Daily Nation, nyambe ngũririkanie ndĩna mbeca na iria gũkorwo gĩkũnengere tũkĩnĩkĩra ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra *283#, *283#, gatagatĩ ka ciringi 70 na 1,000. Ũracagũra box ithathatũ, ithaa ĩmwe hau harĩ icio ithathatũ, nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra mbia cingĩkinya 500,000. *283#, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe tu peke yake, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, no wĩhotanĩre nginya 500,000. Nĩ tũkĩnyĩkĩra ithaa rĩrĩ ndagĩka ta 15 ciũkĩte nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria mbeca. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka namba 1, marauga ũhoro wĩgiĩ Pope Francis, na tũkerwo aciarirwo 1936 na aragĩkua 2025 mũthenya wa ĩra. Nĩ mĩaka ita kĩ? Nĩ 88. Mĩaka 88 arakĩrĩ mũrathime nĩ ũndũ wa tha cia mwathani. No ũkiuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũikaraga akaiganio nĩ andũ. Mũndũ we nĩ aikaraga akaigania, tarĩu he cũcũ ũragia ũyũ ũcio athiĩ neke. Nĩ Na arĩ ndariganĩire. kũrũnene. No igua rĩu arĩ no ndĩmwĩtire maitũ amĩtaga tirima etagwo mũgũre, aiguaga mũndũ nĩ arahurũkire kana nĩ arakuire, ũrĩa andũ makĩmenyerera akarigwo kaĩ we ariganĩire. Akauga mbu woi. Oi, nĩ ũcio narĩ niĩ nĩkĩ rĩu mũndũ we nĩaiganagia gũtũra no andũ ao Andũ matimũiganagia. Matimũiganagia tondũ mĩaka 88 ti mĩaka Mĩaka mĩnini. 88 mĩaka No still nĩ ta kĩũria kĩrĩa ũririe haha, woria atĩrĩrĩ, legacy kĩrĩa Oya. ũkaririkanwo nakĩo Oya. rĩ nĩkĩ? Ta rĩu thaa ici nĩ tũraririkana Pope Francis na tũgakiuga maũndũ marĩa ekĩte. Ĩ ithuĩ na ithuĩ kana harĩ ũrĩ harĩa niĩ ndĩ rĩ, nĩkĩ gĩkaririkanwo? Nĩkĩ? Nĩ wega ũrĩkũ? Ah. Andũ aingĩ ona maririkanwo nĩ ũru tondũ rĩngĩ nĩ watunyire brother yaku mũgũnda na indo ciao, nĩ warĩire indo cia sister yaku. Kũrĩ o andũ makuaga matarĩhĩte mathirĩ. Na mathirĩ maingĩ ma mũgĩkũyũ nĩ ũkĩmoĩ, ũhoro wa rũracio, ũhoro wa mũciari kũrera. Kũrera matũrĩte. Oi, ũroiga atĩa? Na nginya ũiguaga ciana nĩcio irathiĩ kwĩra mũtithi mũrĩrĩrie gwa coguo. Mũrĩrĩrie mũmenye na Mũigue. kũrĩa ũhoro ũkinyĩte. Ũrĩa ũgakora kuma Ngai mũndũ ũcio atwaria kabũri kamwe tu. Na aikarĩte na mũtumia wake mĩaka 60. 60, imagine. Ndũkũrĩha thirĩ wa mũciari, ndũkũrĩha wa Ngai, nginya wa Ngai guo mwenyewe No rĩ, karĩmwe tũtirĩ thoni. Ũkariganĩra rĩu rĩ, ũkaririkanwo nĩ ũndũ wa kĩ? Kana andũ magatũraga cikaro magĩikara gwĩciria Ũkĩririkana ũrĩa warĩ mũndũ. Maũndũ ma kĩhumo kana ma zaki mekũrũngĩka atĩa, tondũ nake ndararĩ mũndũ mũrũngi maũndũ. Simplicity loving pope who sought to reshape Roman Catholic Church. Ararĩ outsider tondũ auma Latin America rĩ, githĩ ti gũkiuga we ndakĩrĩ wa Europe? Na namba igĩrĩ, ndarutaga wĩra kũrĩa Vatican. We aumire o kũrĩa aumire, agĩtuĩka pope. Koguo nĩ ageragia kũrehe atĩrĩrĩ, to mũhaka maũndũ mekwo in a conservative way. No ririkane Benedict ũrĩa warĩ mbere yake rĩ, arĩ conservative, we aconservaga doctrine ya Catholic ĩrĩa ya tene. No pope ũyũ rĩ, nĩ ara embrace andũ nginya arĩa mangĩonwo ta matagĩrĩire nĩ gũtonya kanitha-inĩ. Na nĩho haha ngũkũheaga mũhano wa Saint Peter kana Petero o ũrĩa wa mbere agĩtũmwo gũthiĩ gwĩ Korinelio rĩ, nĩ aregete tondũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, mũyahudi rĩ na mũrũrĩrĩ rĩ, mangĩrĩanĩra atĩa Atĩa? Metha ĩmwe? No warora context ya Korinelio, ekaga maũndũ mega gũkĩra nginya mũyahudi ũrĩa mũrũgamu. Nginya ũtana wake ũgĩkinyĩra Ngai nginya matu-inĩ. Ngai we mwenyewe akĩmenya atĩrĩrĩ, na Korinelio rĩu na nyũmba yake nĩ ngũmeka atĩa, nĩ ngũmatwarĩra grace yakwa. Na nĩho rĩu atũmanaga. Rĩu nake Francis rĩ, okire eherie bureaucracy ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Vatican na thĩinĩ wa the Catholic Church, nĩgetha mũndũ ũrĩa mũthĩni mũno na mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ, akinyĩrwo nĩ ũtungata wa Aretwo atĩrĩrĩ, a kanitha. Shepherd with the smell of the sheep. Yes, atĩ we ahana ng'ondu irĩkũ? Icio. Icio. Onake nĩ ng'ondu ta ici Nĩ ararĩithia. ng'ondu ta icio ararĩithia. Ti tondũ ngarĩ. Nake ndanoima thĩinĩ wa privilege ĩrĩa ĩ kũrĩa Europe, tondũ pope aingĩ makoretwo marĩ a Europe. Ndanoima thĩinĩ wa privilege ĩrĩa we auma, ona wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩgetha agacoka gũtuĩka wa kanitha rĩ, nĩ ambĩte akaingĩra thĩinĩ wa arĩ mũndũ wa ndawa, chemist, na nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa industry, bouncer thĩinĩ wa industry ya entertainment, bouncer. Koguo auma kũrĩa Auma thĩ, kũrĩa tu na tha-inĩ cia Mwathani. Aciarĩtwo nĩ Italians morĩte Italy ko escape persecution, magathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Argentina, nĩo meka atĩa, mamũciara. Koguo rĩ, oimĩte peasantry, oimĩte kũndũ kũharu, Kũrĩa kũndũ ahoitwo, oĩ oĩ athami. Ĩĩ, athami rĩu mũndũ ndũĩ Ĩni ithuĩ twĩ gwitũ ahoitwo. Ithuĩ twĩ gwitũ, we wĩ harĩa kĩharũ no warie na ũiguĩke niĩ ndĩ kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ kana Gĩkira no njarie, no rĩu ta wĩkore bũrũri ũngĩ, ĩ wĩ kũrĩa Burundi kana wĩ kũrĩa DRC, Ah, kũu ti mũciĩ kũu ndũrĩ nĩ ũkũigua wĩyathi. wĩna kaguoya tondũ ndũrĩ kwanyu. Koguo were araima mathĩna-inĩ marĩa andũ aingĩ a Catholic, tondũ Latin America nĩkuo Catholics maingĩhĩte mũno gũkĩra nginya Europe. Auma mathĩna-inĩ ma andũ, ahaica ngathĩ nginya akinya handũ ha gũtuĩka pope. Na arĩ mũ Jesuit. Jesuit nĩ arĩa metĩkĩtie ũhoro wa Jesu, nĩkĩo metagwo Jesuits, the Jesus Order. Na bado nwaigua rĩtwa rĩrĩa aroya nĩ rĩa Franciscan. Franciscan nĩ andũ nao mateithagia O athĩni arĩkũ? O athĩni. Koguo rĩu agĩũka kũrĩ andũ rĩ, andũ nĩ maramuoya nĩ ũmwe witũ. Nĩkĩo werwo nĩ mwandĩki waku hau atĩrĩrĩ, nĩ ng'ondu ĩgatuĩka mũrĩithi wa ng'ondu iria ingĩ. Koguo wamanungĩra rĩ, manunga ũndũ ũmwe. The story rĩu goodbye Pope Benevare. Rĩu rĩu gĩkĩ gũgĩta mũkoro ũguo tondũ rĩu nĩ Benevare kana nĩ Benevel. Buriani. Gĩkĩ ndiathomete. Adios. No rĩu Buriani no ngũkĩmenya tondũ nĩ gĩthweri. Nĩ mũcere. Adios I believe should be Spanish. Departing this world on Easter Monday. No no twĩrwo nĩ atwĩroreri rĩ, nĩ ohĩgĩrĩru rĩngĩ gũtũkĩra. Ideas ironeka tarĩ ya kũu. Ona Benefere na Ngavare rĩ, ironeka tarĩ o kĩu. Tondũ kũrĩa rĩu kwĩ ruga iria ihũthagĩrwo. Kaingĩ kũrĩa Vatican kĩratini nĩkĩo kĩingĩ. Gũkĩra ruga ici. Latin America to lead the Catholic Church. No makĩaragia. He was the first Latin America, just like ũrĩa wakiuga. Atĩ he redefined the role with humility, fairness and openness. Actually augire we ndegũikara kũrĩa Pope araikaraga. Agĩthiĩ handũ modest na akiuga ona ngari iria Pope ũrĩa ũngĩ ũrarĩho arahũthagĩra we ndekũhũthĩra. Ĩno yetagwo Pope Mobile. We egũikara maica ma kwĩnyerekia na ma kwĩnyihia, atĩ ndarĩ na maũndũ marĩa tuonaga na nene. Ta rĩu gũkũ twanatara na haha nĩ twagĩrĩirwo twĩrute na Bishop Muheria tondũ nĩ atwaragĩria na akaria marĩ. Muheria rĩu warie haha atĩ gũkũ rĩ ũnene nĩ ũnenehagio mũno. Watũrĩire. Atĩ rĩu mũndũ ta president arathiĩ nĩ tuge nĩ agĩthiĩ kũhingũra kĩrathi, no ahũthĩra entourage ya mirioni 5 gũthiĩ kũhingũra kĩrathi kĩa 100,000. Modesty ndĩrĩ ho. Na thĩinĩ wa leadership Pope nĩ araragia mũno ũhoro wa corruption na akaria ũhoro wa governance. Atĩ andũ arĩa ũratongoria rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩ ũmwe wao. Toguo twauga rĩu nĩ ararĩ na mũnungo wa ng'ondu. Ng'ondu. Nĩ wakĩyona we nĩwe mũnene. Ngari iria ũrathiĩ nacio nĩ iria nene nene. Mbeca iria ũrahũthĩra nĩ mbeca iria ndungu ndungu. Andũ aya ũratungatĩra rĩ, ũkamatungata rĩ? Na to kũrĩa kanitha-inĩ peke yake, nĩ nginya siasa-inĩ. Ĩretwo servant leadership. Nĩ ũratuĩka mwarimũ? We? Niĩ, nĩ thomithĩtie college mĩaka 3. College mĩaka 3? Statistics, financial accounting. History by the way ona secondary ndiamĩkire. History ya ngora thutha. You are good historian. Ya ngora thutha. Igĩkĩenda tũrĩikara haha rĩmwe rĩngĩ twarie ũhoro wa ka history kau nĩ kega, especially gaka ũhoro wa mwathani nĩ ndĩkendete. No rĩu tondũ Simon na nĩ ũmũĩ nĩ hĩndĩ ararigithathire. Ahota gũtũikĩra. O yarĩ ona mayũ gũtũkĩra. Aratwĩra tũrĩkĩrĩrie hau. Na congratulations tondũ no arakĩrera. Na arĩa othe makĩrĩ mwena ũcio, tondũ angĩ nĩ makĩhĩtũkĩte githĩ tũtiakĩaria ũhoro wa Isaka na Sarai na Ibrahimu, kũrĩ andũ mahĩtũkaga matukũ mao magakorwo nĩ mega atĩa. Rĩu ona ũkĩendaga gũkĩgĩa rĩ, ũgagĩkorwo ndũngĩhota. No niĩ ndĩmeraga, rĩu ndĩmeraga mahũthĩre faith, tondũ rĩu you know thĩinĩ wa tũkĩaria ũhoro wa Kristo Simon rĩ, twĩrutaga na wĩtĩkio wa mwathani na hau kabere. Tũngiuga tũrĩ cioro Ibrahimu rĩ, nĩ magĩe na wĩtĩkio ta ũrĩkũ wa Sara na Laiti. Ndaugaga rĩu rĩ, Ngai ndahũthĩra wĩtĩkio handũ ha kwĩhe solutions ciaku rĩ, tondũ rĩu solution ĩrĩa Sara eheire rĩ, nĩyo ĩrehete thĩna mũno thĩinĩ wa thĩ. Handũ ha kwĩhe solution yaku rĩ, ndweterere na ũkĩririkane atĩrĩrĩ, ũrĩa Baba Mũtheru araugaga na noguo Jesu augire, rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ, wende Ngai na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku na maũndũ maku, na wende mũndũ ta ũrĩa wĩyendete we. Tondũ ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kuga tũtingĩkĩũragana, tũtingĩkĩrũa. Wauga atĩa? Twauga andũ marathimwo marĩme gũkumia. Na poleni sana kũrĩ andũ arĩa matigĩtwo.